Guku mihango ya mathomo yambĩrĩirie gucokereria umuthi guothe bũrũri-inĩ. President William Ruto ni agenete cukuru-ini wa Muthingi wa Kamagut igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra ihiga kwa cukuru ũyũ. Nĩ hĩndĩ ya mihango ĩno na kũrĩa Ruto Eriire Ambunge atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 10 kĩa Bursary itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo matũũra-inĩ, akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 36 cia mihango ya mathomo kuuma kiumia gĩkĩ. Tumetoa pesa shilingi bilioni 31 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma wiki hii kwenda mbele. Nataka pia nitangaze hapa ya kwamba I am telling every member of parliament between today and tomorrow we are releasing another 10 billion shillings for the bursary program in all our schools in Kenya. Ambunge ni makoretwo makionania mathogota mao matanathie rutha rwa thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ nĩ kĩrĩa matetagia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa Bursary. Nĩ ciĩranĩro iria ciĩkĩrĩtwo hinya nĩ Minista wa Mathomo Ezekiel Machogu ũrĩa uma hamwe na President igongona-inĩ rĩrĩ, akiuga atĩ gũtirĩ mũrutwo kwaga gũthiĩ na mbere na mathomo kumana na kwaga mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathomo, akiuga nĩ marĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 31.5 macukuru-ini ma Muthingi. Vile hakuna mtoto atakaye nje kwamba pengine iko school fees au iko kitu kingine imekosekana, kwa sababu vile serikali yako Your Excellency last week ulitoa pesa ambaye ni ile ya capitation imeingia katika mashule yetu ya secondary, katika mashule yetu ya primary to the tune of 31.5 billion. Ruto ni eranĩire kwagĩrithia sekta ya gĩthomo na gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũkwaga gũthiĩ na mbere na mathomo, akĩranĩra kwandĩkwo kwa arimũ angĩ 20,000 makĩria harĩ 56,000 arĩa makorirwo makĩandĩkwo mwaka mũthiru. Na tumefanya mambo mengine matatu ya muhimu kwa mambo ya elimu. Kwanza, tumeongeza walimu 56,000 wapya. Mwaka huu vile vile tutaongeza walimu wengine 20,000. Ruto oho ni eranĩire kũigithia kĩgĩna makĩria kĩa mũigana wa ciringi bilioni 45 kũrĩ cukuru cia university nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maraingĩra cukuru ici nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ mĩhĩnga. Sema vile vile ya kwamba wale watoto wanaenda TVET tunaongeza walimu wengine 2,000 ambao watasomesha watoto wetu katika TVET, na tumeongeza pesa ya capitation shilingi bilioni nyingine 5. Ruto agwĩkinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ arĩ nĩ kũrĩa akorirwo akĩambĩrĩria mathomo make ma mũthingi. Tutigane na icio tuthie na mbere nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa kĩraiko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũĩkaine ta Njori Gĩtarĩ nĩ akomithĩtie kũhithũkĩrwo kwa andĩki